Itũũra-inĩ rĩa Njũkĩrĩ mwena wa Manyata Embu nĩkuo tũracemania na bamĩrĩ ya Frida Kageni na ũrĩa rĩa mũthia mamuonire athiaga wĩra wa nyũmba bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. No kũrĩ tarĩki 7 mweri-inĩ ũyũ makĩamũkĩra thimũ ya kĩeha ya kũmatarĩria gĩkuũ kĩa mwana wao Frida kũrĩa mamenyithirio atĩ gĩacũngĩrĩirio nĩ ndwari. Marĩa arwarire kambuge ndanekara ndanarwara undu agikoma thibitari ararwaraga tukaaraniria tugakorwa akaendelea na muturire na akaendelea na kuruta wira mithenya iyo ingi kama kawaida. Koguo mithenya ino ingi araukire kurwara va mwaka uyu wa mwiso niguo aratuikire ni wavotererua. Kĩrĩa kĩrekĩra bamĩrĩ ĩno kĩeha na makĩria arĩ gũkorwo atĩ mahetwo ciumia 2 makorwo magĩrĩte mwĩrĩ ũcio kwaga ũguo mwĩrĩ wake ũthikwo kũringana na mĩtaratara ya bũrũri ũcio. Rwarire nĩkĩo ũranyitĩrĩte bamĩrĩ ĩno na kuma twaigua no atũtiga ona nĩ aigua takwa nĩ mũteu mwĩboko no Ngai aĩ mbere ya maũndũ monthe. Message ĩrĩa twanyitire co twerirwe tũtingigĩrwa mwĩrĩ makĩria ma mĩthenya 14 kũmathikaga. Mĩthenya 14 yathira tũtagĩrĩte mwĩrĩ kũmakũthika. Aya mĩthenya 14 tũrerwera ĩkathira tarĩki 21 tarĩki 21. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩgĩkaĩra thirikari oro hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũrehe mwĩrĩ wa mwana wao bũrũri-inĩ nĩguo kũmũhe gĩtĩo gĩake ta mwana ũrĩa ũranyitĩrĩire bamĩrĩ ĩno. Tingiuga ararĩ na kĩndũ araigĩte nĩũndũ arathomithagia ciana ciothe cia mũciĩ ũyũ, ciana 4. Nĩmo marageragia gũteithanĩrĩria na mũciari wakwa maitũ nĩũndũ baba wetũ no aunĩkire kũgũrũ na ndangĩbota gũthiĩ mĩetherere ya mbia abana ũguo abana. Ndethererie mbote kũrĩ mbeca icio irendekana 800,000 nĩgetha tũbote kũruta mwĩrĩ wa Frida kũrĩa ũke Kenya no mbeca ciothe iria ingĩkorwo ikĩendekana nĩ ta 1 mirioni nĩgetha tũbote kũthika Frida gũkũ gwetũ Kenya. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.